Ni kuma rũcinĩ rĩrĩa ateti maranjirie kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kaunti-inĩ ya Githumo hĩndĩ ya mambura ma Madaraka, no rĩo mũingĩ wa Githumo ũranjirie kuonania thayũ wao no kirĩrĩria. Ateti othe maraingĩrire kĩharo ũmwe kwa ũmwe na igongona rĩrathiĩ na mbere o ta ũrĩa rĩrabangĩtwo. Kũbacia kwagania mwe igongona-inĩ rĩrĩ gũtinathararia ũkirĩrĩria wa mũingĩ. I'd like to thank my brothers in struggle, President Raila Odinga, Prime Minister President Raila Odinga. Na ona thutha wa ateti kwanjia kuma, thutha wa President no gĩtĩri wake gũthiĩ, mũnini wa President Dagĩtarĩ William Ruto araugĩrĩrio na ngemi na ndũhiũ. Nĩ mũingĩ ũrĩ ngumo ya kũnyũrũria na kũmena ateti na atongoria arĩa matanyitaga mbaru Raila Odinga. Batũra tũrera Ngai nĩ wega, nĩ tondũ gũtũronia mũthenya wa ira, nĩ tũronia ũndũ wa maana na ũndũ tũgũtũganaga mwena na mwena ũyũ twĩ kĩndũ kĩmwe. Harĩa tũrathiĩ ezin kũtiri atĩ kũbuata mũndũ fulani atĩ we gwitũ nĩ gũkũ so no nginya ũcangirio kwanyu. Aca Githumo nĩ tũrathomire gĩthomo kĩnene mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩra imagine thĩinĩ wa maica makwa na mĩtũrĩre yakwa ya Kenya na gũrabuataga siasa kũrĩa Nyanza, especially Ruo Nyanza. Gũtirĩ mũndũ ũngĩra imagine mũthuri ũgwĩtwo Ruto no athi kũu, yani akenererwe nĩ andũ nginyagia ende gwita maithori nĩ wendo ũcio. Gĩko gĩkĩ gĩkĩoneka tarĩ kĩambĩrĩria kĩũgarũrũku wa ũteti bũrũri-inĩ, mũingĩ ũkĩrega kũhũrithanio nĩ ateti arĩa macokaga kũmatiga makĩrĩa thĩna na kũmorĩra nginya hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩngĩ. Mauti Kenya kũna thĩna, na kũna thĩna nĩkĩ? Wathi Nyanza nĩ ũrũgĩrĩrio wathi mĩcemanio, na woga gũgũ Central nĩ ũrũgĩrĩrio tondũ mũndũ ũcio nditũma Central. Koguo tũiga kĩndũ kĩmwe tũtekuganĩrĩria bara imwe nĩ tũrarũa. Tutiagĩrĩire gũkorwo gũkĩgĩa ngahĩha tondũ twĩna tofauti ya meciria. Nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ithuothe tũgakĩrora mwena ũmwe ta mũkanda. No nginyagia we wĩna idea yaku tofauti na yakwa, neyo nĩyo democracy. Ũrũmwe ta ũyũ no kiranĩrĩria nĩguo tarĩ gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma. Ateti a gĩcigo gĩkĩ magayũkanĩte maita merĩ, arĩa manyitaga mbaru President Kenyatta akieleweke na arĩa manyitaga mũnini wa President mbaru atangatanga, na mĩaho ĩno yerĩ ndionanaga maitho kwa maitho. Rĩrĩa rĩrĩo rita rĩa mbere ateti a gĩcigĩrĩra gĩkĩ gĩa kĩrĩma matarakoya kayũ kamwe ũteti-inĩ wao. Mount Kenya kwĩna gathĩna kamwe. Gathĩna karĩa gekuo nĩ atĩ atongoria aitũ gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya o enyewe nĩo mokĩte gũkorwo magĩtũgayũkania. Na tondũ itarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe, mũgayũkano ũrĩa ũrĩ kuo waya gũkorwo arĩguo tũmĩte kwage mũteti ũrĩ na hinya na mayũ ma gũcokanĩrĩria mũingĩ na ateti angĩ na kũrirũkia bendera ya gĩcigo gĩkĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Mount Kenya hena andũ maragia gwethera kĩndũ kĩao gĩa kũrĩa. No acio nĩ andũ anini. Mwananchi yeho nĩ gũcoka decide kĩrĩa itua rĩake. Mũingĩ wa Githumo nĩ ũratemanirie gĩthomo kĩa thayũ na ũrũmwe kĩng'ang'a-inĩ, na rĩu nĩ mweke wa ateti na mũingĩ bũrũri-inĩ kũrora na gũthoma kumana na gĩthomo gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Odinga, tumkaribishe kwa shangwe.